umuikie muhuko niguo agagia gavana doi gavana gaka utawira miaka 5 doi nego kigatwa agakigatwo nukoneka iti gavana ucio no na withutha wa gutigira ndana hota kuruta wira niguo koiga rai mundu andauta mundu kuramo tinatimia wono yoge nyire ne kundu kurwa thina tondu gavana ni wahome wa Gakuru na utiru mutu wa wahome wa Gakuru niwe wari wa mbere thini wa Vision 2030 vision ino twari horo wayo murenya wa muthi kutura mwihoko kwage na support ndio wega niko gudie wega reke tucoke thini wa ndereti to yo muthi na ndereti yo muthi turaredia horo wa Murugamo wa kanitha thini wa bururi uyu maundu megie uteti na tuna Archbishop Dr. Gary Kibarabara na tuna Apostle Mary Magdalene Wangui na ciugo twanyita cia bata muno ni ati mahoya tita dia ndoigwa gutuvira yate okura umire to rwana mahoya thina wa roho understanding in the word in the word ndoigwa ni appointment no ginya we haririe ugithie gucemania the King of Kings ugithie mbere ya muthamaki ugithona appointment ukona ati mundu ndathiaga mbere ya muthamaki oguo no ginyagia muthamaki agetikirire uingire into his courts tondu niguo koragwo na kindu gitagwo scepter kana scepter kana muthegi no ginyagia agioire muthegi uguo kwire uka no ingethi ona anania gitara ri mauga gitamini giatarukire ona anania aracabia indo kuna ni undu wa maheni uria gwathi ona to uguo na njoi tondu atungatiri na magithomete ona horo wigi ona mugikuwe mwene hari ngai yake ngai wake wa Kirinyaga andu ati mautaga magongona ni makoragwo na appointment maita maingi koragwo ni aria matuite maciara ni meharagiria makiria ma ciumia ngai igiri matanathie ona kuhoya kana mukumo-ini riu kwari hindi iyo no Archbishop kiuria tukuririe ati for every king ni ndari no horo ndeuria terere Michael muthamaki mwene agigakinya kuhoya ri hoya i Samuel ito for every king there is a prophet ngeuria ngeuria tu mundu makumura mundu muhote wene kulika tosha manena yake kura ngoro yakwa nenyi na mumuno where are prophets namba igiri kwa gukorwo ati aya mareita prophets ni shaitani we mwene onake atwikire member nikio aretha ngumo ati mutungatiri na muthuri no ne reverend onake Reverend Michael Jegati tukona ta Bishop ta Kibarabara aretha bisha na muthamaki ona gwetha ati mahoro kabisa aretha mumenye nie religious leaders nie mugere kuri nie Jesus mutana di kure baba mutano na muthamaki mugere kuri kiungano giakwa nikio madara umaya turona tufururi na wenando more than 85% moya tukero shokai rigi moya rigi ngo shokeria bere ni tu understanding umenyo ni atiriri kwa kitu atiriri ati kumenyo ati ngai otogagiria amene na akaharukia riange akamatogeria no agitogeria kwina ngera harurukia na kwina ngera heavy na Bukadnezari no ari tuma ari nyiga ni tell you no no yo ari hore mama dikufota deaga todo waigua ngai nake ni la cieheragia mawira mothe itumi ciothe makarehia magathengia marakara magathengia matuiro ona judgment ndikuigua kwina amnesty ando makorio njera makorio kaiwothe no mutikane yeye itago amnesty ona thini wa ngai no gukwana we nitha witoregira ngai nitha ni ngothi yake nitha ngothi ya ngai the skin of his body nitha ayo nitha nikyo
hau ndacoke ngwire na njira ithatu nikio ucimutange hoya nikio ona hau ukugwetete ahoire tiuru kuhoya in fact ni hega muno nikio tukwenda tumenye ati twathĩnjĩri Ngai ona oiki tumange hoya no umenyo ukorwo ho ningwe tukiambiria atiriri we kwao umuthi we kwao mundu akiuria ndi kwa Ngai ka ndi kwao nuko ndi kwao woka gutuanga matogo ila ndu mathia kwa mundu akambiria kuruta uteindo niko yandu tangenda gwa kwangi na nduke munene ateka kama paseja ngiriri ni kwa mundu ambiria ukinyanga iti iyo hata kuona wathi kuruira thutiendo twana twa mundu twambire ukao how are you regona kakabia ukinyanga thuti ya kuna ndo ndivyo mitu ni taredo nisim mundu amenye ni kwa wali na no aria nake umenye ni Ngai uri kuraria nake if we know that let me tell you ugemenya no icio ni otugire hawo thioherwo ikawe thini wako na tomoko kwa na githomo asha the word nikomenya no kiugo gikare na nikiroima no ndira nikuoya aurige mwana wako mugunda naigwa ta mugujia ati ahoire akinyatwo nyumba nyine ndari mahoire nadi ndira kwani go wanga yuyo todo tutimutikana nake kugaye bio kwaja bio yuko na mwata kana kimuri turamwa yetu jehoya kwa nyumba one day it was on December 31st bakakasha asina ha South Bay Cathedral the kinya gelina bio cho the view bio na nindi kaka harabe maingi ona lida ibika na haramu kuwetaga ati adu maraoka ati toka ati ni rainiriande nindi mondo onagetha akimena gikiria siasa ngeturia maru ona asha utire kuno kurwani jijebuaga tare ngumo kala tare ngano kana limo yakugatira ri joka point ireno ngihoya ndandikite handu maundu marangu hoya December 31st to ni ngora kotana roga ni ngora wona kesha na muno ni cia ndo nginyi ngira cie neka ni gabe kesha icio no oyuadene kuka gandu ndiko mikinya kumwo kuna yakugatire nindo rindi tongoria ri jamba kwehoera tene maundu makwa personally ndandikite maundu masanda tumale angwenda Ngai ndandikite horo wa kugita nyumba yo to ni kali etagagi to na ni nyumba na gukura mbura na ira mbura ari limiti ni welo do you know niende mahoe ndandikite becha nyingi kumarishira no ni becha nyingi pio cia rufio juga Ngai haha ndaiguredi ndimoyoka we mahoe joya dimu do you know murisha kejera jeri dibuno ushiwaje tata banyari akijira ngengani wangania agyali akora dia nai ni diraigwa atiriri atwe mahoyaini let me tell you onenga yule mtagonga ati leo jaigwa mwamboka ya you are impressed we mahoyaini we utwetie maru ma datwetie maru wakwa nyumba na wina mahoya wandikite na number 2 ni ndero gucokerie number 2 item number 2 exactly akijia ati aba oje ati we mahoya ini ndera jejekie ka nikoroka ndegoroki nigwajira murujo gimura mande mahoya ini na modo muiruka na mugongo kwaja ni andu aria mutangite kiania ni mundu sasa manitinga muhoerage mo Egypt umanyenge Ngai an Egyptian urwa Ngai ndikuta kure ni magania muzo dikatara jeri gezogo damunya wega ni kiarabu hanini you prayed for me you know what am I saying lakini kwa diti wisho joka point ni atiriri na moko gitakanira ndureke gwire akejera Ngai anajira damura niko gwagwire mwena uri ungi he collapsed ne nyosho wanga yusho na nili matikie na waya haha
Do you know? Akijenga ya amwira. Aingie wago doino waki. Aingie item number 2. Ile kuhoyagira. Akijira twalekia ukijire natia. Todo ndingu ikona no. Do you know mo kireta mahoya mahana. Todo kiada hoya dairo maximum. The minimum. Vani kunyari. Niedo nile obre mundo. Mudu wa Egypt. Wa vilenga yake mwaelia. Kuna kugasiriri. Nikulinga yunuleta the God the uendaga temu twitungumanye. Vikuye numatikitukumanye ne Luti. Na Luti hami na maudu mangi makiri na kuna tariuri mu. Kwa jandwa ya ange yuzi ni very few. Na lama waka yuzi leke guire. Maika itaga muno. Na riunga ya atu hati redi umuzi Kenya. Maya mama tigarite right now li. Ni mama uwi ma science. Ni mama me utumanga arwa mienecha. Vainisi yake. You need that. Tugo ya kwa utiko ugo. Togo heko wete tolbere. Nidi ya makire. Asa. Doigire nga iwe nondole ndadwa. Wena getumbi todo alere nicho kwa magia ngona. Ni okahonia mudu la kwa ni hoa ile adu iwa ikuhe muno. Ona mangeda hoete hane joke jo ni adu. Maritu muno. Difficult. Ate vino wale matikocha kade mundu. Muno wakwera weko. Ndio wakakonyona ni washanga yusho. Mahoya maritu muno jenga. Maudu maritu muchi maritu. Taru iyo mudu maa jige weko. Jamu ya wakta kona mbeo. Aja dako ni hando television ni nukihoya. Gise chubu waile. Nikiweka. Muda wakwa wairu. Ukiendio wende ili andwaya. Na mina taitudidia siama. Nore ya aja ulitone hotendi mwuri. Akiyere ule muda wakwa ngekata. Na niko tawarata holo no idingi. Na no etedi muda uli. Nore na kiduli. Acha wakameno ni andu wakioze. Mundu wa atemi hao vile kindaleka wekada. Maka siya ni kwedi edeti. Do you know? Ira, amene, iyo. Anjili ngwe katia. Dila ukana iguru. Dile katia. Nukena. Mudu to dahoya tiriri. Gai mundosyo. Uchucho na mundosyo mundri. Anitone kiondunda. Mara. Kahacho. Agia na kidogitago ituada. Nini wa Biblia. Gituada. Gya kumakia. Nanda hapo merengi. Do you know arete yu? Ojo wena mugodo ojo nani kuda hori tewe. Vile kwa ndiyo wana hau. Tikurukora muno. Muna ndiyo jairia mwena mugodo no. Dende iyo na mugodo de wako iyo. Na jembe cha ishiriki muna di pero na seri. Nego kwa. Getuanda li. Getia kereo ha. Ekia ha. No kaibona. Kuringa iwe. Areto. Kwa ndiyo. Jora mwera hahe na muroira mugoda yo. Yedo watukani wa. Tone abitangi tetena kwenye. Akiwa nite katone wa vile. Do you know? Mugoda osio. Muri aje taitu. Wandarenda bia siake todo ora otu wake ndeye. Wetu amwende hiyo. Muri sio daki muri ha. Ona bia, ona taitu dikwenda. No johoro uri uri. Duhoro wandu abikuwete tatu naona ni anyoka. Kana. Tunanga hivi. Nikoda tunanga hivi. Ona turoha hemo dunake. Nacho neago aposto. Hemo dunake. Ora ikarake yuri atireri. Akiri hanga yoyo. Nekari na wake moigwo. Todo mudu nake. Na nikoda ugatireri. Kanitha
na muno thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kanitha nĩ ũrathiĩ ũgatuĩka nyũmba ya Babeli nyũmba cia Babeli atĩrĩ rĩu aya mararia na rũthiomi rũrũ makaria na rũrũ rũngĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kanitha ĩno nĩ yũkĩte kana nĩ gũthiĩte kana nĩ yarũgamire na andũ magakorwo tarĩu nĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona nginya arĩa matũtũmĩire SMS mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ atĩ bata wa ũkĩhoya warĩkĩ na ũngĩkanaigua mũndũ akinyĩte handũ hakũyũria atĩrĩrĩ bata wa kũhoya wakĩrĩ ũrĩkũ bata wa kũhoya warĩ ho tondũ korwo tũtiahoire rĩ maybe kũngĩrĩ wasi kũngĩrĩ kũru makĩria na ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩ archbishop rĩ nĩ ihinda kanitha ũraharĩrĩria gũcoka kwa Mwathani na nĩ ihinda Ngai kwĩna revival revival nĩ ũrĩ wĩkuo nĩho rĩu ndĩrathiĩ ndĩritũ itũ atĩrĩrĩ Ngai ekuo no rĩrĩ arawak behind the scene nona araba aigananie kĩndũ gĩothe nona nĩ aigananĩtie watho andũ nĩ atukanire nĩ igoti rĩrĩkũ bangĩthiĩ nĩ atukanire nĩ wakiri ũrĩkũ ũngĩrũgama nĩ atukanire nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũngĩteithia nĩ kanitha ũrĩkũ ũngĩteithia hau nĩho Ngai endaga gũkinywo na kiugo gĩkĩ archbishop aracokera rĩ nĩ ndĩrakĩenda na ndirakĩenda tondũ archbishop arauga atĩrĩrĩ ũhoro wa gwĩtungumania na ndĩrenda mwĩroreria igua atĩrĩrĩ gwĩtungumania gũkũ archbishop arauga rĩ kwĩna maita merĩ twĩrekerie roho wa Ngai atutungumanie mahoya-inĩ kana Ngai ahũthĩre njĩra ya gũtũma twĩtungumanie tondũ angĩkorwo arauga nĩ ekwenda twĩtungumanie rĩ tũtige mahoya mohinga rĩ tũtige mahoya ma hakiri citũ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ wendi wake no ũrĩhinga njenga rĩu kĩrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ ekũrehe kĩũndũ gĩa gũtũma andũ macũthĩrie igũrũ na nĩkĩo rĩu ararehe nĩona nĩ gwathiĩ igoti-inĩ rĩrĩa gũtua ũrĩa andũ amwe marenda nĩona mũnene nĩ atangathwo nĩ kwagarũranio rĩu nĩwona harĩa rĩu tũrĩ hatũrĩ nĩ handũ hega mũno thĩinĩ wa andũ arĩa moĩ Ngai archbishop tondũ korwo gũtikinyĩte hau rĩ ona tũtingĩrĩ haha Kimuri tũtete Kimuri tondũ maũndũ nĩ makinyĩte hau makinyĩte nĩ njiri ĩraharĩrio kũhunjio ĩtarĩ yonekana na acio mũrauga matuĩka ngoma haha mehumbĩte tũbundi twerũ kana rwĩtagwo rũa reke ngwĩre kĩhuhũkanio kĩrĩa Ngai ararehe mũndũ aga kwĩeheria mathabahu-inĩ nĩ ekũigwo kando Ngai ndangĩthaka na andũ ake nĩ mekũhũrwo na mangũ ndagĩtũrĩtwo mbakũhũthĩrwo kĩ nĩ ũreke ngwĩre Ngai e njĩra nyingĩ mũno nĩ kuona andũ aya inyuĩ mũragũtongoria wana siasa niĩ ndĩrĩa mũigua atĩrĩrĩ kwĩ Ngai ũratua ciira na kana nĩ speaker ũcagũrwo na ũcagũrwo ona gĩtĩ kĩa ngavana kana ũcagũrwo gĩtĩ kĩa ũ njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra ũhũthĩre ũririkane atĩrĩrĩ andũ arĩa maratongorio nĩ Ngai na ndarĩtĩkĩra matongorio na ngũĩ ndarĩtĩkĩra matongorio na kũhinyĩrĩrio na gũtirĩ mũhonokanio ũronekana gũkũ gũtikagĩte mwana Jesũ arauga nĩ ũrahonokania gũtirĩ ũguo nĩ kũruma Ngai Ngai niwe ũrahonokia bũrũri ũyũ na nĩ ahonoketie na rĩrĩ na nĩ very important na no tũtwanya gũcokia mũigana marĩra makĩrĩ make kĩrĩ kĩrĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkua ngoro tondũ kĩu nĩ kĩna everybody reke tũgerie gũcokia koguo ndagweta reke nyongere hanini hau tũtamema njuge ati gũtirĩ ũndũ ta ũcio atĩ Ngai ndarĩ ho tondũ na hingĩrio kĩrĩa ũkwendaga nĩ watho ndahoya no nginya heo. Let me tell you, tuge nĩ process na niĩ ndagweta Ngai ndarehe rĩngĩ rĩrĩ mũhunjia atambĩria kwaria ũhoro wa tha ndacoka ndoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ mahoyagwo kũringana na kũrĩa umĩte ũkĩhoera mũtongoria wa mwena wanyu rũgongo rwanyu na rĩu mahoya macio rĩ no mage gũcoka he kĩndũ gĩtagwo motive motive nĩ arĩa ũrenda ũndũ ũcio nĩgetha ũgeka atĩa kana ũkona kĩ kana ũkona kĩ kana ũkagoca ũ
These are very important things. At the motive. Gitomi? Motive. Let me tell you. No other kuna mahoya. Gai aklore reo gwatia nawe. Na diatura ngai urangi katono wala. Ona dikuna kuanga ino halivye mondo. Tekene mutigere ku. Toni munamaki. Toni kure diniro agira ngai. Uradi kumu ukora mondo mondo angai. Kai ngayura kai wiki atakata ndiroira. Ile tuwe munamaki bitu. Okondo musogodo kimahali yo. No tukori gasiriri. Are amaru agira ngai do na omeku. No hotebe. Nde ukuraga. Nditi oto iko ndimara na guku. Ara sababu imo. Iki sababu agira ngai yingi. Na no ngai oto sanga. Niko da kwira. Maka munyitira itemi. I'm telling you. Ngozi tebia ngai. Nidi kuna kumutebia. Nino onde ivie baba onde ivie. No tinde mutei. Ningo tebia nati. Nigga ndika point ya tele juka halenge. Minya de kiona de jimuna makagero wo. Onale is not surprising that do moja apostle. Odu we the other libate. Ndika ko hoya le. Dona le na do maya dika hoya le. Kama kinya ha. Ndona le. Osio ndaki oro wa ko hoya. Toloru hoya ga to atuge God bless you. Aho yana nigeza kutwike ate. Nigikubya choki yobure. Nani jali oro abulori tu. Jali oro everybody. Na maoro ona mama kumanyumba wa kuyomba. We are talking about me am on wholesale. Nigeza todo diulajira ngai maudo ma mudo. Na waya now tumete ongoni ala mesa maho yangai wao. Maho yangai nigeza wa mudo wao na hivi na reangiri. Kai kuhana atia. Ona monta masio mako na mako ali kai kuhana afya kejoki na one word jubia trade gai danyura gione mundu bibye kwati gai danyura gione mundu no mwali uwe muru wake ni muru nani mwega vino aibu kulia jakuru iya amwali wa mungu anyenga trade Mukoro gaina doire eti meri gageria eti tell you kaudo kawando matikona na kaudo kono kamuri kale akaru ukono genengero mundo siole we uregera gano la ngigoro Niti wambe ubega ati how long are you neliga girilia we oneka boko asa neliga girilia no afire do wande kitone kuriye na yekode kuga we vie tiga onatia kujira gai acha tiga kujira kurigirilia ndi wande kito na yeko acha neliga girilia ete ni ndikuna goturanga yole ekite no ngoda ngwena go wetikio wakwa we atirere adomatika kwengoro ate oya ndaikaninya shoko ina nakawa ya ringi ina kana le kulezo kowo ihoya mwone magimbere kija kikuo ongo ni kuwe no kurde wa mwadani no to ha to pesa nyanya eto tutonini ozoke ugati ona dikwenda wewe kuna motive wewe andu macho kemholengi makiriye mutumi onda atigire kuhoya nikyo demurere as an example tinya ahingiriyo na hingiriyo vyo choka holingi no choka holingi ono no mali twabye mudiri mango choka holingi he ango ningo na kumale he na more ango ingire na ne he pale tono muja ni agweti ya kialia ni tuwetangita horosi ni twago ile dayo nawe chokete murumo adao ni mwingi ona ni kusokalia gekurunga no muno na niho genda kuria kiuria jigotinie tu hanini no genda kuria kiuria tiriri kwa ukoro hihi naguo kanitha ndoiguire uria Ngai arauga tondu ihoya riothe riahoyagwo na maundu ona hake muri ni tuganda tuige thayo uga ukoro te Ngai he undu aharaganiria andu
ati ndamuhariria nikio ndauga thayo na ithuothe tukahoya thayo na hatirĩ ũndũ ũngĩ kwahoya uguo niguo njenga turauga atiriri ũngĩongerera haha Archbishop arauga mũndũ ndakauge mahoya maticoketio tondũ ndahota gwĩtia mũtu nderwo mbeca cia kũgũra mũtu no tondũ gwĩtĩtia mũtu njigue Ngai tata nũka tondũ okana mbeca kana njĩtie mbeca cia kũgũra nguo nderwo nguo nyone tata nũka tondũ ngwendaga mbeca ũndũ ũyũ nĩ atiriri Kenya tũtirĩ harĩa twani na Ngai ti mũkĩgu njuge haha atiriri kuri ũrĩa Ngai arenda gwĩka ihinda rĩrĩ na Archbishop wauga maũndũ maya nĩ process mahoya maya twahoirie guo njenga wauga rĩ Ngai nĩonete akona ũrĩa tũgũkorwo tũhana akĩona reke ndĩmaharĩrie na thayũ tondũ korwo maũndũ maya maratũkoniĩ tũtarĩ na thayũ rĩ tũtiũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ koguo ona rĩu nĩ icokia ya ihoya gũcokerio thayũ mũnene rĩrĩa kũrathirwo igoti-inĩ rĩ arauga nĩetĩkĩra itua rĩa ũhoro wa gũcokerio no ndanetĩkania na itua rĩ nĩtuge ũyũ rĩu no ihoya icoku ĩkorwo nĩ araregire na ĩtwarĩte mabũrũri mangĩ munene akĩregera gĩtĩ-inĩ akĩrega ũrĩa magoti marauga rĩu nĩ ihoya rĩngĩ icokie arĩa mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ rĩ mwena ũyũ wa NASA rĩ nao rĩ ona macerekea rĩ no wega rĩ gũtirĩ ũndũ ũraumire mũndũ ũngĩ auke auge nĩ kamũta atũthekerera koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri ũcio ũrauga ndacokeirio kana mũndũ ũrĩa ũrauga ndacokeirio rĩ nĩ gũcokerio tũracokerio nĩ Ngai na njĩra iria akiricia aitũ itegwetereire tondũ twetereire gĩthuranwo gũthira kũrathi no Ngai nake nĩendaga rũgoco nĩguo njugire aranjĩrire ũhoro wa Farao rũgoco rũnene tondũ twatuĩkire ũũ nĩekuga nĩ niĩ ũrĩa ũngĩ nĩekuga nĩ niĩ rĩ akĩona hapana ithuothe rĩ ũrĩa ithe ndakĩhotana rita rĩa mbere gwagĩtangathwo ũnake akĩhana ta ahotana igoti-inĩ niĩ ngũhotana rĩu ngũmaiga othe thĩ koguo Ngai wĩra araruta nĩ kũrĩa ithuĩ twendaga maũndũ mahiũhe na macokie ũrĩa tũrenda ndirakũra Kenya tiga nĩ mahoya macio mahoirwo rĩ rĩngĩ tũtingĩrathiĩ ũguo tũrathiĩ koguo tũtigũkua ngoro na rĩu nĩ ihoya rĩcoketio tũrathiĩ phase 2 tũrathiĩ ikinya rĩngĩ na tũrathiĩ ikinya rĩngĩ twĩna ũmĩrĩru atĩrĩrĩ Ngai ũraiguire aratũhe thayũ rĩ ona gwatu ũrĩa gwatuirwo tũrahota gũkirĩrĩria rĩ nowe ũgwĩka wendi wake atũnengere mũthamaki ũrĩa we arenda koguo mahoya nĩ macoketio tũngĩrora ningĩ ta andũ a media tũngĩrora tarĩ 2030 na 2007 rĩ ũrĩa media mũrũgamĩte rĩ mũtiarũgamĩte hĩndĩ ĩyo ũrĩa ona mũratwarithia ũhoro rĩ ũkona nĩ manyitĩrĩra mũno kwaga kũrehe ũndũ ũngĩrehe maũndũ mangĩ ukuna ona wana siasa moka rĩ uria moka makarekania yũndũ ingĩ rĩ rĩu ũrĩa marekania matirekania no ritoria nĩ tuge kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte no rĩrĩ ndenda kwĩgocithia njoke njuge ũndũ ũngĩ wa wana siasa ũhoro wa gũcindana nĩ Archbishop ngĩrwa ndauga atĩrĩrĩ nĩtũthiaga gũikia kũhũra mũhũri endi wa Ngai Ngai tondũ nĩ athianĩte already na tũtithiaga gũcindana tondũ hau nĩ wararehe thĩna gũcindana kĩama gĩkĩ na gĩkĩ rĩu gitũ kĩahotwo na ithuĩ tũgetha njĩra ingĩ katũtangĩikia mĩtĩ na njĩra atĩrĩrĩ tũracaria ũrĩa Ngai arĩrĩirie atĩ mĩtĩ rĩ nĩ process ya gũcaria rĩrĩ no Ngai aharĩirie ta governor no Ngai aharĩirie ta senator no Ngai aharĩirie ta president nĩgetha ũrĩa ũgũtuĩka nĩwe rĩ ngaiganĩra nĩ kuonania ũcio nĩwe Ngai arenda nĩkuonania ũcio nĩwe Ngai arendaga no tũtige macindano nginya siasa-inĩ tondũ macindano moka rĩ mũndũ endaga strategy ciake ũrĩa ũngĩ agetha ciake makambĩria njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ niĩ nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ ona ciama ici ciĩho rĩ merwo kũrĩ Ngai Kenya na nĩ ngwenda manyite ũguo kana hunjia maronekana maikairie atĩa kana makanitha mahana atĩa rĩ maririkane Ngai ti mũtukanĩre ndio no tutukanirwo no Ngai ti mũtukanĩre na maririkane kanitha no haragane no kanitha wa Jesũ nĩ ũrũgamĩte tũrore igũrũ kũrĩa ũteithio witũ ũrauma na ũhoro wa kũiguo kando kũriganio tũtigane naguo nĩ twĩrae Ngai atũhere mũtongoria witũ thayũ twĩnaguo na pia tũhoe mahoya makũnyitĩre tondũ no nengerwo kĩndũ njenga no gĩkĩaga gũkĩhũthĩra ũru ngĩurio twĩre Ngai athiĩ na mbere agĩtũnyitagĩra thayũ na gĩagĩtũgonagia nĩ mũthamaki ũrĩkũ atũhete na njuke njuge atĩrĩrĩ Archbishop nĩ auga ũndũ mwega mũno wa kũmenya kũhoya no
to so ke kinya de tugiatire ona tugiri wone ko oyari gai tori Yesu Kristo ri Biblia yakira koragwo urio wa papa age to daigania o muthenya kwa muthenya na gutire uduri kikaguku uri agai atarenda na guku kwena ndungata arimo marimo ni kuhoya no ndungata yemo igiriri mahoya right mutikariganirwo nitijo neto kuhoya no kuri andu tari wa kibisho mwa ni akoyetwo ho ena kibari mbere ya ngai atiriri no mahoya ma Kenya ogwo atiriri ngai tuohere kuhoya mahoya rutaramenya turauga no ndakuria ati ewe ri mukire no menyo ndakuria atiriri utikiriona nithuria ndungata iria ino menyo twere ngai udu na toe adwa mahoya madwa yangi mothe twere ngai tucoke tumatware mothe magoire ma Jesu na ngai niye kaburo yo witu wega atiriri tugetiriha bishovu bishovu murata kwa muno wakuria muhuri nyendete muno atago bishovu Mwaura na Joshua no a full gospel kanitha wa full gospel kuria engineer na mubulusio nierega kuhe uhoro kanjira atiriri ati lekei tutuike andu akuhoya mahoya ma muthithu na he handu turakinya ona kanitha gucia kanitha na guo kariganirwo ni ko business yagu ati ni kuruta andu todo arutwo ni modie Jesu ati na tukihoya ri turi hoya gate na niguo marutire ihoya ya mwathani na niburi wetu Bishop Mwaura ri akijira lekei tutuike andu akuhoya mahoya ma muthithu ati mwathani kungikana kinya muthenya muna undu to uhanike ukadirikana dikana ni mwaruta andu hoya mahoya ma muthithu ati ti hoya ri niguo tondu kaingi tuhoyaga uhe mwato wakwa o muthe reaction uhe mwato wakwa o muthe no kanitha ndurakinya haria wagiro no kinya ati no hoete maundu maya wahoire miaka na mithiru derito ni mo ngai aracokio muthe koguo ugatiga kuhoya muthe ukajia kuhoya ihoya ria muthithu reke gucokeria na nwega ni turarikitia ni mwira gukwira ati mahoya ni mahoya na tugire mundu tohoyaga nayo na nawe niwacokire angikorwo niliva mashira tamasho mrahatiro na utinaigwe koduri na tigwe andu mariri niyo ningoda gucokeria munene ngatho ndire amugweta lakini mugweta ringa ukimugweta na leto lakini mugweta omunene tolidiwa araneri ndio araneri ikwana ina mbere ya ngai ona mbere ya katiba niyo weho nimacokie na muduria jugire gitumikia ni nyenjezayo na muthithu buragwetari munduria ona turenda ni uria ugucoka rwire kanitha in future arore kanitha torona muthamaki na itemi na muno ethaini na kuramia uthijiri ngai na ni agaradia let me tell you he tries Murugamo uri atiri ha yashiagi mutaragwetari market sachi sigana ira mambete nisi ha market atuti kwa ibuka mudu akete sachi ege altars altars ni rejero siangai kigongona arogamie gekirenda arogamie kyo mwana wa kana kena kena ndakire na ndietirie mundu kendo. This is what is I'm telling you. Mane mamwe tuguthomithia ona acio maragithwo no ndakwira andu a Kenya nikiriria ye andu amrakejigua mutigetigire mbere guoko kwa ngai gutikurawe ngai iguru ritu ni ayu niye ningamwira umuthe kandi ndigutengete no gutithengete wa consort ya thuri ari arata gutithengete guoko kwa ngai kuri iguru ritu ithuothe ni undu wa mundu abetete thayo ona hau munene ahoire rimwe raiku hari na
batamuno atumekore kirathimo mahoya ma muthamaki nikuri let me tell you nikuri ndo igatiriri no mukanawe umire makoimira oikia kura ni juga atiriri jenga dikiria na niguo this is me now ni itendera hoya jigua thina munene muno morire memothe ona wone na mwaki hale jigua thina no ndarikia kuhoya let buragu kahorera ma ngakoma rere ni hoete view ure no kuga no urenda ngakoma oge wodo gutwikanda toria wahirie mundu ngi agia na kikia timwega wodo gutwikanda nona guruke ndoriri heti ndo na negotire mojorie na no mwatwe na ira ingi ona ndenda amurie ile ha kaile agire andu aria oge the wise men of on earth oge ajata aja andu oge budi kuriage ti otina tikiti majaji aje ngo mera ndi kwanja ngo mera katiba nikugate wazata itikiria nawe 2010 karundo ndikutuko machoka mama maringi ndari nabu kaka hau inabu leo jibura ni mara twandikire hare tukiwa ni no magi yakwa ayo na moru ndo ayo natiyogere kese tuma tukurie twaconoka tukwenda kuria tiriri maiko aguritawe ogiri ando ogiri ni mwetagwo mugathikiririo ni muthamaki dewe ndo karaini ha ni wana mamenye othe hau no waliega muno mamenye ni kuri ando ogi avi wise men on earth gainiere yaga ando aria nyaya netio kudokudo ado wise men aria mamenyagira buru licio aria mamenyagira uthamaki na kihoto nama urume bravery unangagiro muthamaki akagira urume todo ena ituge ini ena wise men ona nimekuga haha ari tiga reke tiga na utu na ndo watulie kiuni na kaikwa let me tell you this is what all nations need especially na tokenya soete igezoro ni kingi da mahora ni ogiri nda akwaje tuno nda hora wisdom todo nile ko henyo muno na gutunyo ile kanwa ndio muno no atunyirwo na uyoshio kayurumba watunyirwo gutunya mundu ile kanwa tutigete deka iheire ithano ya kihe mwetu na ngikuhewe mwe mubuli wetu Fred kwa inange ne alogia tiriri no ugire ni kwaria uhoro wa thiko ici 40 meaning niki nauga nduri matingehire mwe ko Israel ona ndaba okay yandu barande kaiji muno hoy kija kuma Sweden ndakueria tomaria me online ndakuonia aigi simio ndakueria pasa simio tagwata muno aciona kuja ya kibarabara mwana acia ku Sweden Sweden ndamwende yuone waje ate mudikeiria muno mwe bici na ndageria andu aingi ha ndageria Derek ado maletwa Derek ndageria mudo eto kiboro haha madike ndo icho likimagwe tobe na ndageria miss karua ya no maraiga ate huko ndiko hageria muno maira huko tingi hota kago kwa gedhayo the anointing is flowing na rengi othe mehara ya andono othe na kanitha wothe ndio yatirire haha thiko 40 le na muikoyo mu Israel thiko 40 no ria tugweka thiko 40 Jesu ingire thiko ki 40 ya mugia akayiro ni roho mutheru rukainya na muhari ko menya ni wambiriria atiro wa mwana ni gore akwa oi makwihinga endi tell you akiwa mission ni reko nuna wa kwihinga mission ikiheno ndega siridi twithini wa hera mundu ne diko bote twambiria diko 40 cia kirikaniro diko 40 weroni tuhoe tuweroni
nigetha thiko ya muthia mahoya macio magakona me macokie ndienda ukenia andu na kadwa ona mahoe moke tuhoe na mundu ndo kujadalie ok presently ona mwe kwa tani kodem tuko no yaga tuhoe. Let me tell you this, gaida tuveire igo godado maiwe, and God is not done with us yet. Gaida le kaniti na igiye bere nawe umire ukihoyaga ukihoyaga ucoke haria ringi nigu momeria de mere thini wa thaguri 105 ri mwene wa thaguri ya tiri he atado makiba misiri ri wetio na kamwe kao kale koju tukiba oje thini wa kale ko gagethua bana withira gathua como ni atama honrie mirimo yothe kinya mundu wali nyandira ya meli wali kuma bisiri muthe ya honye yothe hau diabetes ki thina woje gudua kuguduka guciarwo utegukinyu na kuguduka ngoro naki na yodo ituanda na maitho mutereke tumumu kiagigire mahoririo othe mami wa mamba ibo ne Bible ya Psalm 105 that 7 ndio ona bwana koinanga igwo aiwe atitikoru likobote na twambiriria leo likobote na toto tikire urutugikira mugure ne ha ni ati mundu wa vyambiri usokiria ngaigatho iwa vyambiri usokiria ngaigatho mundu wa garo ratio ne item number 1 peace wa muroro koiza otadaud maitho makwa mararo ire maigoi kuroterio wako wikete Jehova ngayiro goco ukambia na kiu simple as that asa kwake mwera kiria kingio mwetire remember me o Lord dirikana dirikana ino number 2 dirikana majuri mamudhido dirikane ukirikana Kenya ni dirikana ri onani dirikana ndo dirikana bori wakwa ni dirikana mwe maki wakwa ona thirikari no nani na kanitha yo nani ri ona ndi mushiriki ho tukirekia na mbaithatu hamuthia zero wa mahoya maya ni ati ndakuria we mwirori na muthikiriria umari unatikuwa nene sikuwa nene ngucokiria ngai ngatho atiriri mwathani ni ndaika thini waku na cio ciaku no igacike thini wakwa hoera ngukwenda wire ngai exactly what you want umwe ndio kwenda na hau hena condition yemwe mara mazima mara gucoka muhujia nundu wa kwenda kurihwo ni andu marakara ati ndirai kitu gwende gire kindonire tigai de potential ayo ko yaranga inisho hakane ngai nigo nijwa dina muthamaki mwega ningutonga wina muthamaki mwana waku ni akuzangu kuna ciarira muno wina thayo no thamaki mwega no riu kwina kana mandu amwe ndekire nikindonire hau no kuigwa hena marakara ti mangi ati ndahoire the same ona thini wa kura-ini andu aingi no manegene ndamuthaitha mundu akamegene ni ngai turahoya no ti mundu ni ngai nucio tiga kuigwa uru reke ngai agera kuri ucio no wega agera hari hangi no tulikiria hau niguo nasi apostle waririe mwiroreri na undu ono nduria munene muno ni kumahe kiugo kia mwihoko. Amen. Kiugo kia mwihoko ni giki mutongo wa kibisho gwarauga rĩngĩ nĩ wahoire mũndũ ndahotanire uge ndũkũhoya rĩngĩ kũhoera mũnene wa kibisho gwarauga rĩ mũnene anyitĩrĩte MP senator tondũ nĩwe wĩ harĩa igũrũ koguo ndeto yothe mũnene-inĩ tondũ nake Ngai agĩtwathana agĩkũrĩa arenda rĩ ahĩtũkagĩra mũnene-inĩ koguo haha nĩ wĩ tũkũnyitana arĩa nao marauga ũguo nĩ kura nĩ manogire rĩ ndũkanoge no makabikio rĩngĩ nigetha Ngai matio make mainge
no hari undu gwenda kumiria andu naguo atiriri Kenya tutigwathwo ni andu mahoyaga ngoma daimono acha na marohoina maduma Ngai ndagetikira tondu to waki bishop wauga Ngai na bata na bururi uyu na Ngai ni mwega ciana ciothe ni ciake ndagiturehera munene utari raini yake no mwakatuhe munene ugukindira uri arenda gwika tondu injiri guku no nginya ujio na no mwakatuhe na munene emwe na inisio na reu njoke njugi atiriri tondu Ngai ndagarurukite ndari arariria mundu koni arie atwire kwina undu ngiaugite ri tukuhoya uguo wa gukindira tumutigire no kwina thayu na huho icio kana maheni macio muraigua ri matikamutukanie Ngai ena mubango mwega kuri ithuothe na miena yothe ena wendo nao na ate munene ndimwire atiriri ndakainaine mahoya maya turamuhoera ri ni mamuiganite na wendu wa Ngai ri ni ukurugama na aya angi rigi marahotirwo acio wana sesa marahotirwo ri na yumenyo ndu hekiugo Mordekai erire Esther ututeithia ihinda riri uteithio no ume mwena ungi ugakorwo ku andu aya inyuĩ mũracagũragwo na rĩtwa rĩa munene fulani ri mutikarekianĩre acio to nĩo mahatũmire mũingĩre kũrĩa mũraingĩrire koguo rĩu ri muoyane ithuothe tuhoye na tucoke tukindire ũrĩa Ngai arauga to niĩ Michael Njenga itekwo kate na nderitwo niĩ njũĩ Ngai nĩ gũkindĩra arakindĩra uhoro wake ona kuhoya ndututi ndio kihoya kanini kanarua niguo taigua niguo ututirihere dikosho 50 wakorwo gitwira horo wa roho understanding hamwe na the word na muno kidedicate dikosho 40 tugikiriha tondu ndale ciathira no kwa gukihoya igũrĩa macio magwetu na njugio ringi na kiugo kia muthia ta muthuri wa bururi uyu andu nĩmatekuoya wewe tũragio kĩa mũciĩ na yo njamberi rũgambe urume andu menda gutongorio ni njamba ikiri na ningenete muno urume ucio ni randathima muno ndawikia maitho ngona riri ona Kimuri kina urume ndo ba tukaga ha kaigwa ti urume yo ndamuhoera ndiwaliona thirikari na gĩthurano na mahoya twambiria na rĩu baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩu inene mũno ithuĩ twenyihia haha ũmũthĩ twenda ithuĩ ndungata ciaku iria wendete tũtikiuga atĩ ithuĩ tĩri mũtheri aca tũrĩ andũ arĩa wendete mũno atĩ rĩrĩa andũ aku makenyihia menyihie macoke magũcarie ũthiũ waku ũthiũ wa Ngai wa Israeli macoke merie mehia mao na mahoe Ngai nĩ ũkaigũrũ igũrũ na nĩ ũgoka ndagwĩta na yu Ngai witũ tũiguĩre tha how much o Lord tũiguĩre tha wĩtha nyingĩ na nĩ tha ciaku iria njigũ ũtĩrĩrie bũrũri wa Kenya na family ciothe ciakinya ciothe rĩu na kanitha wa Ngai ũtĩrĩrie othe iria ciaku njigũ nĩtwahoera nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩrerwo gĩkuo Ngai twahoera andũ othe maigue tarĩ cindano mĩena ĩyo nĩ ũrĩa makwendea na hinya nĩgetha makindĩre ũrĩa mũndũ ekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahoya maiguithie othe Ngai wa mwene thayũ nĩ ũcoketie mũno bũrũri ũyũ mũno na kwera thĩinĩ nĩ Inooro hamu mwathani witũ nĩ ũhoro wa mata andũ aya nĩ marĩtie mũno wa thayũ nĩ ndakena mũno na ndamarathima ona ndarathima Njenga biũ na Waihũra biũ na yothe crew yothe ĩrutaga wĩra ũyũ na employees yothe ona mũnene wa station ĩno Jesu mwathani wĩgocithie rĩu kuma ũmũthĩ nĩtwambĩria mwathani hamwe nawe tũgũthiĩ thabarĩ hamwe nawe nĩũtongoria wega tongoria nĩ ciaku ikinye na thayũ itigatahwo nĩ mwĩkinaĩ tũtongorie Ngai nĩtwetĩkĩra atĩ nĩwe igũrũ na twakwambĩrĩria moko twĩga nĩwe igũrũ nĩwe mũnene ũroneneha Ngai
itwanda iluikiga tukore surprise us only with the good things of the kingdom. We was the only kid. And then wale tuwalea Jesu ndawa na letekia. Amen. Kadho nyingi muno na tukauga asante sana ni undu onoria omwe tutwara wega na mahoya na gucia tukurekeria hau na tumana Apostle Mary Magdalene Wagoi toshokia ngatho na Archbishop Dr. Pierre Kibarabara na ngoragwo ukoragwo kuria South B ni ngoragwo muno kanitha wetagwo Jubilee Commonwealth Church Jubilee JCC kanitha wina gikeno na utonga wandu othe Commonwealth na Apostle ukoragwo ni ugera kunyona muno ugenyona Twitter at Apostle Inooro Wagoi na Facebook na mahoya mani tugudi kwabiriria ona Facebook ine na makanitha dina mu maingi no ni raini rude ya missionary ndiramurikira kanitha wa mwathani nigetha dini yoto twabaragie Jesu koguo no manyene at Apostle Inooro Wagoi na nitugudi kwabiriria na ndira atugatiria tutugataga nawo de makanitha marade namo mahoya mani twabirie madikufote na dikufote inya irarugamira kona inya ciathi na nikuga turenda kona inya ciathi na cikarugamira mwiri turenda mwiri uhotwo roho mutheru ena pasi tuhoe mahoya magoro mwe na ndiratha ngoro ciothe tuhoe no ndumwe turahoya gukindira turugo nigo Ngai arauga. Asante please turiki jitago nditwa ihora tuko nawe mwana uri ugi wa ukera tuna professor na tuguthi na beno horo mahoya mahoya ma bururi kuhanda miti no domwe na fasting kugo Archbishop mwena maiko mogeo kama mwana uri ugi tuguka thino ukera asante sana ni jitago maiko jega gutiga tuna karugano kanini muno ka muthuri umwe wathire rugendo rwa kuraya muthuri ucio agikuwa indo ciake ciothe yari nguku na ngui yake ucio niguo tongo uria ari naguo na muthuri ucio riria athire rugendo rwa kunene agikinya handu akigua ni anoga akiuga ni kuhoya uraro kundu kumwe na kuria ingirire mona ena nguku nyumba ya mbere makimwira guku tutiendete nguku tutigikuhe hakurara agithii gicagi kiria kingi makimwira na kuo guku tutiendete ngui tutigikuhe handu hakurara muthuri ucio niguire arakara muno na akiuria Ngai kawiha no agithii handu rungu rwa muti agiakia mwaki niguo akikare mundu womu agiota mwaki utuku na gugioka mbura mo gatagataine ka utuku ucio gugioka ikihoria mwaki ario hau akioria Ngai atiriri kai niki njage gwa kurara ucoke ukorie nginya mwaki na akiarangio guo ri gugioka keiho gikiria nguku akigwa gukoreka akigwa icogo giake nikiario ario hau gacagacaine akioria Ngai ciuria ri akiona hiti egioka ikiria ngui muthuri ucio ni arakarire muno agikihaica muti tondu ni kuraura agikara thii iguru wa muti na gugioka gukiari icagi iria ahoete urarori igitharikirwo ni akora muti iguru akiona cigecine Ngai akimwira atiriri ni nie njugire ndukarare icagi icio ndugakoranirwo kuu magikorwo ni nie ndekire ngui yaku irio niguo ndigakuge yona ekina ya makihituka ndiragweta ni nie ndekire nguku yaku irio nayo niguo gugioka gukiari ndigakuge umenyeke hari ori maundu mothe mahanikaga ni undu wa Ngai gitagwo Michael Jenga mutindie thayo nake Ngai watha araikara na inyuĩ. Thank you. Thank you, Mama.